Gikundi giki kia andu ethi gikoretwo gigicokanĩrĩria na gutuga andu aria matari na uhoti matũra-inĩ ma wodi ya Cheragita thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok. Aya marahungura matura na kuingira mucii kwa mucii kuria kwina andu marabatara uteithio methaite na indo cia kumatuga. Tucemanitie nao magituikania ngongo na ngongo makihungura matura matiganite makuite indo cia gutugana. Kamau wa Waithera ni mwaria wa gikundi giki agitariria uria maratabania tabarĩra ĩno. Nituthiete tugiceragira andu aria matari na uhoti na tugagikorwo tukimanyitirira na no tugikoretwo tugithie tugiceragira andu aria akuru na nigetha ona tondu ni maturerire magituhe mweke wa gwikorwo twina muthingi mwega na tugikinya haha tukinyite na ithuĩ riu ni ihinda ria kumarera uguo tugathie nao tukamarora na nigetha onao maigue matiriganĩire. Economy ni hutitie andu muno tondu andu matire na gia kuria kindu mangigura iria guku ni aregire kuhamba iria riumago ciringi 35 guku waru irauma ciringi 3,000 ikonia riria retagwo nyoka bila sumu andu ndungihota kwendia ni ciathukire mimera ni yathukire gutire irio moka mahinda maria magiriire wande na mwana nyumba na ndiari gia kumuhe ni Ngai ona thikatu makara tutu na ndauga Ngai amurathime na muririkane na muongere ona gugota mahinda na matuku tondu ni mahari haria mwanduta. Aria magunikite ni mataririe gikeno kiao guku magikiarite na kuri andu aria mari na uhoti kumanyitirira amu kuri na andu aingi marituhirwo ni muturire kumanagia na mathina ngurani. Ngiribota Inooro TV kuma Ngano Cheragita guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.